Por
wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi ka namba 1 mwathani araikara na inyuĩ ikare na ngoro yaku andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ cokanĩrĩirio nĩ roho wake tukĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ ihingo iroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mũmũhoyage nama amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga Ngai nĩ roho nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage nama tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩheria tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie rekei tũturie maru nĩgetha tumbũre mehia maitũ ithe witũ wa tene na tene ũũmbi waku wothe nĩ irĩnaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na nĩ ũndũ wa mũrũgũ Jesũ Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani twĩtĩtie na twakũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩrwo mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia mwathani tũiguĩre tha twahera na twatũre mehia maitũ tuĩgie thayũ wa gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũtũĩku wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akario nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku tũramainaga ngume ũhoro waku gocai mwathani rĩĩtwa rĩa mwathani rogocwo tũrũgame na igũrũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa ithe kĩambĩrĩria maũndũ mothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ kũgocwo kũrogĩa Ngai roho mũtheru ũrĩa werohagia na agakarĩra hinya mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya tũikare thĩ tũthomere mathomo maitũ marũmanĩrĩire rĩa mbere na rĩa kerĩ ithomo ritũ rĩa mbere tũkĩrane thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 tũkĩambĩrĩria gũthoma hau ĩmwe tũkinye mũraini ũcio wa 17 Ahibirania 12 tũkĩambĩrĩria hau ĩmwe tũkinyie 17 hakĩrĩ ũguo-rĩ kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu rĩnene ona ithuĩ nĩ twĩaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno tũgĩteng'era kĩhatĩkano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkĩrĩrie o tũgĩcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie we-rĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩrĩirwo mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie we-rĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩrĩirwo mbere yake nĩ akĩrĩkĩtie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai rĩu-rĩ nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake inyuĩ-rĩ mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgiana na mehia na nĩ mũgiranĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ mũrũ wakwa
menya gũkaĩra iherithia rĩa Mwathani, kana orwo nĩ hinya warũithio nĩwe. Nĩgũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia, na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Inyuĩ nĩmũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio. Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe? Ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio iherithia rĩrĩa rĩmenyererwo nĩ andũ othe-rĩ, mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra, mũtirĩ ciana ina mwene. Ningĩ-rĩ, twarĩ na maithe maitũ arĩa matũciarire mũciarĩre wa mwĩrĩ, nao nĩ matũherithagia na tũkamekagĩrĩra. Githĩ tũtiagĩrĩirwo o makĩria nĩ gwathĩkĩra ithe wa maroho maitũ tũgĩtũũra muoyo? Nĩgũkorwo acio nĩ matũherithagia o matukũ manyinyi, o ta ũrĩa mendaga. Ĩndĩ we Ngai-rĩ, ekaga ũguo nĩguo atũgune, nĩgetha tũtwaranage nake ũtheru-inĩ wake. Kũherithio guothe kuonagwo o ihinda rĩakuo ta gũtarĩ gĩkeno, tiga o kĩeha, no rĩrĩ, thutha-inĩ nĩ kũrehagĩra andũ arĩa mamenyeretio nakuo maciaro mena thayũ, marĩa moimanĩte na ũthingu. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte, o na maru marĩa maregerete, na mwĩrũngarĩrie njĩra cia makinya manyu, nĩgetha kĩrĩa gĩthuaga gĩtikagonyorwo, no kaba kĩhonio. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte-rĩ, ndakanonana na Mwathani. Wĩmenyererei atĩ mũndũ o wothe wanyu ndakage gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, ona kana ũndũ mũũru ũtariĩ ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũmere kũrĩ inyuĩ ũmũtangage, na andũ angĩ magĩe na thaahu nĩ ũndũ waguo. Ningĩ atĩ gũtikanagĩa na mũhũri maraya kana mũndũ ũtetigagĩra Ngai ta Esaũ, ũrĩa wandirie ũrigithathi wake ũkiuma irio cia rũĩga rũmwe, tondũ nĩ mũĩ atĩ thutha ũcio, rĩrĩa acokire kwenda kũgaĩrwo kĩrathimo, akĩgaĩrwo o ta ageragia mũno gũkĩona akĩrĩraga maithori, nĩ ũndũ ndaigana kuona kamweke ga kwĩrira. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere, mũrango ũcio wa 4 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 11. Timotheo wa mbere mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 11. Athaga atĩ maũndũ macio mekagwo na ũrutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akwĩire nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie ona mĩthiĩre-inĩ yaku ĩrĩa yagĩrĩire, na kwendana na wa gwĩtĩkia ona wa gũikaraga wĩna mĩtugo mĩtheru. Rumanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko marĩa matheru, ona gũtaarana, ona kũrutana, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Menya ũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ nakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai,
o kĩrĩa waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ athuri monganĩte. Ĩkagĩra maũndũ macio kĩo na wĩikarage marũmĩtie nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũthiaga na mbere. Wĩmenyagĩrĩre we mwene na ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa wa mbere. Ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa ũrutanaga, tũra o wĩkaga maũndũ macio, nĩ ũndũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene ona andũ arĩa othe marĩkũiguaga. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Eroreri aitũ na thikĩrĩria aitũ harĩa mũndũ arĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩturanĩre na tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tũmbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire hinya nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na wĩkĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa mema na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtanathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo kuona ringai kũhingũrĩrwo. Aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, na ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twarĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na aikare na ngoro yaku, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku no magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tũtongorie na thiarĩ wa mũthĩgi waku, O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ waku, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya kũriũka. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, mũtheru na mũtĩe, tũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ tũgũtĩage, ningĩ tuonanagie wĩhokeku, ũthingu, ũtheru ona wĩnyihia, tũkĩigaga mabataro ma andũ arĩa angĩ mbere ya maitũ, nĩgetha twĩigĩre ũtonga witũ wa tene na tene kũu matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩngĩũthũkia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage
o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩtũkũina rwĩmbo rwa namba 30 na njĩra ya mahoya, ihiga rĩa tenema, nĩgetha tũrie mũtungatĩri Isaac atũhoere ihoya rĩa bũrũri, nake mũtungatĩri Gibson atũhoere ihoya rĩa kanitha, tũthiĩ na mbere. Ihiga rĩa tenema, nĩ ndĩhithe harĩ we. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũmũtũ